Karagũ no arathi na mbere gũbanga thabarĩ ya kũhurũkia his brother na nĩonekana gũcokanĩria mĩario na some of his fans gũkũ nenda-inĩ nĩ ũndũ wa marĩa andũ maretĩkia he might be using this difficult time in his life kwĩyethera ngumo kana kwandandũra ngumo yake before tũrore njokanĩrio ya mĩario gatagatĩ ga Karagũ wa Mũraya na fans arĩa makorwo makĩmuorota. Ĩtĩkĩra gũ turn on your notification nĩguo hingo ciothe twa post video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Karagũ Mũraya lost his brother thutha wa gũkorwo agũmĩirwo nĩ mũtino wa barabara which left him na bed rest na arĩ na thĩna wa spinal cord but nĩ arakoretwo agĩthiĩ na mbere na kũrigitwo no arakorwo akĩhurũka na gũtiga the entire family ya the Mũrayas na kĩeha mũno, kũrĩa Karagũ and his wife Carol Kim makoretwo magĩcakaya gĩkuũ kĩu. Akenya onao makonekana gũkorwo magĩthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra family ĩno ya the Mũrayas no roho kũrĩ na arĩa monekana gũkorwo na mawoni tofauti makĩria nĩ ũndũ wa ndeto iria irakorwo igĩkinyio gũkũ nenda-inĩ nĩ Karagũ wa Mũraya cigĩũka thutha wa ndũmĩrĩri ya president ĩrĩa Karagũ arakorirwo akĩrepost, president akĩonekana gũcakaya na Karagũ gĩkuũ gĩkĩ kĩa brother yake na kuona andũ aingĩ mũno matiretĩkĩrania na ndũgũ ici cia Karagũ cia gĩsiasa. Nĩho marakorirwo magĩtĩkia atĩ Karagũ akorwo ahota gũkorwo aratũmĩra ihinda rĩrĩ iritũ mũtũrĩre-inĩ wa family yake kwandandũra ngumo yake, na hau nĩho andũ maranjirie gũcabithia comment iria ironekanire gũkorwo ikĩrakaria Karagũ na Karagũ aramacokeria akĩmendithĩria nginya ikuũ. No ũyũ arakoretwo akĩingĩra thĩinĩ wa comment section akĩandĩkĩra Karagũ akĩmwĩra ni kama hii mambo inafanya you shine. Ndeto Karagũ onekana gũkũmithia na njĩra nene mũno agĩcokanĩria na mũrũmĩrĩri ũcio akĩmwĩra onake arakorwo agĩkua nĩguo family yake onayo ĩkorwo ĩgĩshine. Tũrendithĩria Karagũ's brother kĩhurũko gĩa thayũ na family yake ĩrĩa ĩkĩrĩ na ihinda iritũ rĩa macakaya ĩkorwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ maũndũ during this difficult time. May he rest in peace.